Nitoguo watariria ni ati arutwo makiria ma 2,500 nio umuthi marakorwo makihumbwo thũmbĩ thutha wa gukorwo mathomeire kothi itiganite cia moko thukuru-ini uyu wa Kabete Polytechnic. Aria mahumbite igongona riri riri ni hamwe na Minister wa githomo guku bururi-ini niwe Julius Ogamba, uria akiaria akorwo akiheana mwihoko wa aria marakorwo magithoma kothi cia moko na kuga namba ya aria mathomete kothi cia moko niongererekete na gikiro kinene na koguo aingĩ magakorwo mamihĩmbĩrĩtie na nikio kuringana na thirikari marekira kigina makiria niguo gutigirira aria othe marenda guthomera kothi icio ni makorwo makiona mweke niguo makorwo magitura mieke ya mawira guku bururi-ini na ona aria metereirwo kuria bururi-ini. Reke tuigue mĩario yake kuringana na uria aririe hindi ria ekwaragiria arutwo oro ndomwe na aciari aria me igongona-ini riri. To provide a firm legal and policy anchor for these reforms, Cabinet has recently approved reform bills whose passage will facilitate a comprehensive overhaul of the education sector, including the TVET. So you are concerned of ensuring that all these programs, all these policies are anchored in law. We are already in that process and we are submitting them to Parliament. Once they come through, we can then formalize these particular policies clearly in law, where then it's not a matter of choice, but a matter of law. Oguo niguo CS wa mathomo akirikia gutariria na riu ndina umwe wa aria marikia kuhumbwo thũmbĩ no nyambie na ritwa ria kunjire witagwo atia na urathomagira kothi iriku na kothi iyo yaku hihi iguguteithia atia? Njitagwo Kibwe wa Mucene, njikite kothi ya diploma in architecture. Kothi ino yakwa ikundeithia kwiyandika wira no ndiyandike wira ka design nyumba standard iria thirikari ikuhota kurora ikorwo ci standard wega, nyumba itakugwa, nyumba ciroretwo na ikero ciothe njega. Thengio. Na ni kuri na mawoni ati kwina mieke mingi muno ya mawira nja wa bururi, ni wega hihi korwo thirikari na korwo mathukuru maguthomithia kothi cia moko no mayukie guthomithia mwario kana language ya bururi uria urabatara a Kenya makarute wira? Niguo igukorwo wega mathukuru cigithomithia maruga ma nja ya bururi nigetha na tugithie kuu ri tutigakorwo na wira muingi wa guthoma, tukorwo ni tuthomete nigetha tugithie kuu turaingirana na andu a kuu, tukamonia aria tuthomete aria tungimateithia bururi-ini ucio na tukanyitana na andu ma bururi iyo. Ni thank you muno. Niguo gukihana kwa ihinda riri ati aya 2,500 mongerereka hari namba ya arutwo kana a youth aria me bururi-ini matari na mieke ya mawira, no aya makiuga hi kuhoteka ni megukorwo makiona mieke ya wira kwambiriria kuona o mena kothi cia moko na makiria ma kothi icio cia moko thukuru uyu wa Kabete ugakorwo ukiambatirio gikiro ati ni mahetwo rutha na mweke wa gukorwo makioya a Kenya aria mekite kothi cia moko no matithomeire magoka makaheo kothi nyini magakorwo makiheo maratathi ma kuyukia kothi yao niguo makorwo makinyitana nangi gwetha kana gutura mieke ya mawira guku bururi-ini. Uguo niguo gukihana igongona nirio rirathie na mbere ria kuhumba aya othe thũmbĩ muthenya wa umuthi na handu-ini Hainoro TV kuma cukuru-ini wa guthomithia kothi cia moko uyu ni wa Kabete guku ni kaunti-ini ya Kiambu. Nie njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.